Deputy President Rigathi wa Gachagua we niwe thina thiini wa kiama gia Kenya Kwanza na kwaria ma we murigo na makiria mauguo we mahitia maria twekire manene ithui twi thirikari ya Kenya Kwanza kayutangira nduma utige gutinda ukigwatia riria ukaumira thina riria thina wa ikoro ukiumira. Ici ni ti ciugo ciakwa indi ni ciugo kuma family-ini ya mubunge wa Mathira ugwitwo Eric wa Mumbi mena mutumia wake wimerepo wa Muranga ugwitwo Betty Esawa uko magitungia mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua thutha wa Gachagua na Mumbi kuonania kwina njama ya njatukano gatagati kao ona thengia gukorwo na urata gwa kahinda. Itana kumenyithia na nguonie uria aikari a Mount Kenya marikitie kuga thutha wa kuona bara ino guku bururi-ini tutanathie na mbere ni no ngwihewe na gitio kinene ma ukorwo ugisubscribe thini wa YouTube channel ino itu nigetha to ikorwo tugikiraga video karia garagikorwo gagitrend guku nenda-ini cia ukinyaniria wa ikoragwo wa mbere gukorwo ukikona guku nenda-ini. Oho no ngwihoe na gitio kinene ma uko turn on notification bell nigetha twagikorwo tugikira video ugakorwo ugikorwo wi notified. Deputy President Rigathi wa Gachagua weekend ni arathite mubunge wa Nyeri akorwo akiaria na aikari a gicigo kiu kia Nyeri. Deputy President Rigathi wa Gachagua ni arananitie ti mukenu kuona njohi kwanjio kwendio gicigo-ini kiu gia Karatina kuria arakoretwo akiuga njohi ibatairie kuninwo niguo anake mahote kuruta mawira na makiria niguo mahote kuingihia ruriri. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni arahithuritie wega ta wega ati ona thengia wake kuga njohi ikorwo igithira mwena wa Nyeri mubunge wa Mathira ugwitwo Eric wa Mumbi ni mararitie na President William Ruto na Eric akera President akorwo akieheria watho ucio uria warikitie kurehwo kuu ni Gachagua haria abataire kuhura thimu na akorwo akira thigari cia Karatina ikorwo ikieheria watho ucio wa gukorwo ukigiria njohi ukorwo ikiendio mwena ucio wa Karatina kuona Gachagua ni arakoretwo arugamitie wendia wa njohi itura-ini riu kwa kahinda ka mieri 8. Ndetutikireire hau uhoro uria uragikorwo ugitukinyira ni ati irabu ni irikitie gukorwo ikihingurwo na u niguo hotarakenia mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na nikio Rigathi wa Gachagua akiaria miari-ini yake arakorirwo akihe President William Ruto mukana na arakorwo akimwira okorwo thirikari ya Kenya Kwanza ni gukorwo igithurwo itina ringi mwena ucio wa Mathira no nginya makorwo magitikira kuhurana na njohi cia ibango kuona ni kaundu karia karagikorwo gakimahatika mena ta atongoria a Mount Kenya. Kuona wega Gachagua auga irabu ikorwo ikihingo borithi ni maragikorwo magikararia uge wake na nyanake cigagicoka kuria njohi-ini ikaremwo ni kuruta wira na tondu aciari ao o undu umwe na atumia ao ni maragikoretwo magikena riria njohi iragikoretwo ikigirio riu mena kieha kinene kuona ati mundu ugwitwo President William Ruto ni ekwaga kunyitwo mbaru ni aciari ao o undu umwe na atumia ao aria marakenaga riria njohi iragikoretwo igikananio kuu icagi-ini. Uhoro wa kwihokeka ni ati ni ma President William Ruto ena itumi cia gucokia njohi Karatina kuona watho wa gukorwo ukihinga irabu gukorwo ikiruta wira ni wagikoretwo ukirekererio ni mundu ugwitwo Gachagua na gutire borithi o wothe ubatiirie gukorwo agitikiria njohi gukorwo ikiendio mwena ucio wa Karatina no kuona ati watho ni urokiumire kwi President William Ruto ni ati njohi ni icokereirie mwena ucio wa Karatina. Thutha wa Eric wa Mumbi kuona uria Deputy President Rigathi wa Gachagua aragirikorirwo akirikia kuonania ati hena bara gatagati kao na Kenya marakianjia kuona Eric wa Mumbi ni araingirira Deputy President gitio na nĩaragikorwo akimwagira gitio kwanja magakorirwo makiririkana ati Rigathi wa Gachagua ni arakorirwo akinyita itemi rinene gukorwo akiguteithĩrĩria hindi ya uhiki wa women rep wa kuria Muranga
ni maragikorwo makinyitanira mundu ugwitwo Eric wa Mumbi na niwe mubunge wa kundu gugwitwo Mathira hindi iria marakiri na ruracio. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩquote ndeto ĩno ya mundu ugwitwo Eric wa Mumbi haria egũkorwo agĩtarĩria ati mena tofauti gatagati kake na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Ngĩquote, "It's true, there is a lift between the Deputy President and I. The lift is not about the closed bars in Karatina town, which have left the town dead for 4 months. It's about something bigger than that. He should say the truth and nothing but the truth. I'll be telling the truth, and the people of Madeira will pick which side to believe in." Maunemo maundu maria mundu ugwitwo Eric wa Mumbi MP wa Mathira aragikorwo agitengemania muingi-ini akiuga hena tofauti gatagati kake na mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua. Kuona uria Deputy President Rigathi wa Gachagua okirirwo ni mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi, a Kenya ni maikitie mihwa tofauti na magikorwo makiuga hena uyu akauga, "Stay with your truth. We choose Rigiji whether he says the truth or not. We not betray our own just for our stomach. Are you married to Zakayo or Betty and Maina?" Na uyu ungi agagikorwo agikia muhwa wake akauga, "Whoever advising you is lost kijana. Yet as a Madeira resident, I feel you are booking your ticket for early retirement. Respect is paramount." Na uyu ungi agikorwo agikia muhwa wake akauga, "Focus on the promises you made to the people. Don't dilute them with your personal beefs with Rigathi Gachagua. Usikuje kutuambia you failed because you lacked support from him. Hata wengine wana perform without him. What is assigned to you is enough to make notable developments in Madeira." Onake agikorwo agikia muhwa wa mwiso agikorwo akiandiko, "You should sort your differences in private. What we need is development and respecting the wishes of the voters. Don't drag people in your mess. Rigathi Gachagua brought you to the limelight and asked Madeira people to vote for you. Sahi ndio amekuwa mbaya. We need to see what CDF what is doing." Huko ni kwa mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngikuheana gitio kinene, ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino itu.